Ũhũthĩri wa ngari cia maguta ma ndithũrũ na ma betũrũ ũrathiĩ ũthirĩte guothe thĩinĩ wa thĩ, na gũkũ bũrũri-inĩ ũhĩmbĩria wa ngari iria ihũthagĩra hinya wa thitima handũ ha betũrũ na ndithũrũ ũrathiĩ na mbere wĩkĩrĩirwo. Ngari cia betũrũ na ndithũrũ ikĩorotwo nĩ kũrekereria ndogo ya rĩera rĩa carbon rĩrĩa rĩrathũkia marĩa marigicĩirie na gũcũngĩrĩria ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũreheire thĩ hathara. Nĩkĩo kambuni ya gũthondeka thitima ya KENGEN onayo yanjĩrĩirie kũhĩmbĩria ngari ici cia hinya wa thitima, kũrĩa rĩu ĩrugũrĩtie ngari inya cia kũmĩteithia kuona ũrĩa tabarĩra ĩyo ĩngĩkinyanĩrio mateanĩrie ngari cia maguta kaimana. With this launch, we have set in motion an elaborate plan to lead Kenya's transition from gasoline-powered vehicles to electric vehicles as another way of combating climate change while solving transportation challenges in the country. Kambuni ĩno nĩ ĩrĩ na ceceni igĩrĩ Nairobi na Naivasha cia gwĩkĩra ngari ici mwaki ũcio wa thitima, na rĩu ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gwaka ceceni ingĩ 30 guothe bũrũri-inĩ cia gwĩkĩra ngari ici cia thitima hinya ũcio wa thitima. Kaunti cia Murang'a, Embu na Kisumu cirĩ itarĩ-inĩ rĩa mbere rĩa gũkorwo na ceceni ici cia gwĩkĩra ngari hinya ũcio wa thitima mbere ya mũthia wa mwaka tũthiĩte. The development of e-mobility is an area that will require a multi-sectoral approach. Under the leadership of the Ministry of Energy and Petroleum and working together with key partners, we have no doubt that this transition will pick up pace faster than envisaged. Tiga kambuni ya KENGEN, ona kambuni ingĩ cia rũhonge rwa ũkui bũrũri-inĩ nĩ cianjĩrĩirie kũhĩmbĩria ngari ici cia kũhũthĩra hinya wa thitima. Mabũrũri ma Faranja, Ngeretha, Norway, India, China, America na Netherlands nĩ kũmwe gwa kũrĩa ngari cia kũhũthĩra thitima ihĩmbĩirio makĩria, mabũrũri macio magĩtanya gũteanĩria ngari cia maguta kaimana gũgĩkinyĩria mwaka wa 2050. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.